Ng'ombe ici irekũĩrwo gũkorwo ikũiyĩtwo itũra-inĩ rĩa kwa Mwea Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ekinaĩ arĩa marerĩkana megũcikuĩte na tuktuk na maciroria o nginyagia mũgũnda-inĩ ũmwe harĩa megũcithĩnjagĩra no macoka gwĩthara rĩrĩa mamenyire nĩ mararũmĩrĩrwo na ũguo macitiganĩria haha irĩ njũrage. Watchman atũngana na tukutuku agĩcoka gũkinya haha erwo arora ona ng'ombe nĩrĩo njĩtirwo na nĩ ndoka ndoka ndakora nĩ ng'ombe na mwana wayo no nĩ mwana mũnene atetwo. Nĩho makwendaga kũgayanĩra mauma na mbaketi ya makĩiguire mũingĩ nĩ ũraumĩra mora. Kũringana na mũingĩ kwaya gũkorwo nyama ici gũbangĩtwo gũtwarwo taũni-inĩ ya Nanyuki, mũingĩ rĩu ũkĩũria thirikari gũkorwo ĩkĩgacĩrithia ũgitĩri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na oho gũthuthuria na gũkinyũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ andũ arĩa makoretwo makĩnyamaria mũingĩ na njĩra ya ũici. Ng'ombe ici ikũrutĩtwo kũndũ kũngĩ, ngwĩciria mauma nacio mona nĩ gũgũkĩa makuonekana moka maciĩte handũ harĩkũ na gatukutuku gathiĩ. Gũkinyĩria rĩu gũtimenyekete mwene ng'ombe icio ona gũtuĩka ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo wa kũhĩtana na arĩa marekũĩrwo gũkorwo mekuruhanĩtie na ũici ũcio. Makwendaga kũruta ngothi mathiĩ makendie no ũngĩrora ũrĩa itinangĩtio nĩ mũndũ wa mbuchĩri ũgũtwara. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.